Kahuni. Niguo ko nikuo muikaraga. Ndũgĩũka ũkĩngeithie. Ararĩ kũmenya. Ĩni. Kora yukira rafu, kora kibati arafujo. Atĩrĩrĩ. Indo nĩ wanengerire mũkũrũ icio ingĩ ciothe. Kĩrĩa nĩ twarĩ na kĩrĩa na mũgate. Ũcio ndakorire arĩte na ngĩtiga gũtirĩ na thĩna. Bakorire arĩte wothe. Ndakorire arĩte. Akĩiyũka wothe. Ũguo nĩ njaũ rĩtinaitĩka. Kahũni twathomaga nake. Ũyũ. Nĩ ũyũ, ithe tiguo Kahũni. Na Karitũ wao. Ndakugeithia murori wakwa njoke gunyite ugeni thiini wa tabaraita muthenya umuthi ni mweka wakwa ni thitina mbokoro kigacira thiini wa mundu maria mothe ukoretwo ugika na nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbokoro gitunengereria hingo ciothe ni tugucokagiria ngatho kwiraga urathie na mbere ukoro like no subscribe no share iyo no yo njirira ungithi na mbokoro tunyita mbaru nigetha tutoke twikinyira andu ingi muno otora kungioteteka oratwa mukire mwe kwa kumagia account ya Murang'a giki ni gicugio kia obunge gia Kiharu guku gwitagwo Gaturi na nikuo tukire kwa man Karitũ na tukire tondu wa process ile twambiriria Mr Karitũ nigetha gutigira ati uturo wake no warikia gucenjia na maundu macio mothe no marathi na mbokoro makihanika nigangurikania ati ni Prometo Limited meho nigetha gutigira ati ni kioneki giaku gia kugia na mucini gia tukia gukoro ikinyanira na tukite guku ni tondu man Karitũ ena itanya ria kugia gwake na thutha wa guka guku tukite kuona kia tora maita maingi ngwiraga ati wona kia giaku urabatara gwika BQ weka BQ yaku Prometo magufadi 70% na yoke jifadi 30% isi ingi urihage oro kahora na riu guku ni example njega micinya murona haha uguo cithutha itu moi witu wa bica ni arakuonia ni gwa Karitũ mucie tukite guku bethe we no monie guku niko tukite haha uguo na niho twina itanya ria gukorwo tukienda gwakira Mr Karitũ nike tukire guku na Prometo Limited na twina CEO wao nigetha tukorwo tukiona hihi guguthia atia mutaratara ucio gukorwo hana atia na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support ria mukoretwo mugitunengera ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo wanyu kaindi ni gaka soon and very soon Prometo Limited ni maroka ku Germany na maroka gutungana na mafans itu othe na tukorwo tukiarĩrĩria ku Germany na nĩ njũĩ nĩ mũkorwo mũgĩtungana na CEO wa Prometo kũ nigetha mũkorwo mũkĩanĩrĩria hamwe nake na ikorwo wi Germany nĩ tũrakwariria ĩtĩkĩra kwaria na Prometo gwetũkĩra 0729506506 nigetha ũmenye magoka kũ magakwarĩria atia mũgatungana nao atia nigetha magũtarĩrie ĩmwe kwa ĩmwe nigetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩkinyanĩra andũ aingĩ mũno makoretwo makĩriria kuona gwa Karitũ mũciĩ-inĩ kũ kuona mamu wao kuona no macianĩrwo hamwe nao na nĩkĩo twĩ gũkũ nigetha ũkorwo ũkĩona ũhoro ũcio na maũndũ macio mothe nĩ ũkũmona nigetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra ngatambũrũkia moko makwa gũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabaraita mũthenya ũmũthĩ karibu sana. Mwanake athiĩte wega rĩu. Mwanake athiĩte wega. Ũngĩenda ũkeri. Otho augire atĩ aikarange nakuo atĩ nĩ kũu nĩarona kĩndũ gĩa kũrĩa. Airĩtu no maceraga? Airĩtu rĩ nĩo ngũiguĩte makĩrwo atĩ nĩ marĩũka. Nĩ ngũiguĩte. No nĩ mwanake wa mwaĩ wa maitũ kũnjĩraga atĩ nao no magũkĩenda gũgĩũka. Na gatambaya kau no gathakara mũno. Gathondeke wega hau ũguo kagera kega. Nĩ biũ nĩ biũ. Arĩ na mindira rĩmwe. Ni. Mindo tene. Ciĩtagwo ndũĩ? Mindo kairĩtu. Okay. Kwenda njikare ha. O hau ũrĩ rĩo hega. Mindo icio ciekagĩrwo rĩ?
ciekagirwo atia tutiarikiraga turi Ehe. irĩti tukagũra tugekĩrana mindo nĩ ndũĩ minjira nicio mindo no rĩu ona ĩtawithe to ũgĩkire ona rĩu nĩkĩ ũngĩraga gwĩkĩra nĩkĩ ona rĩu nĩ maorire matũ makĩona ta marĩa kuo matũ ndambire kũremwo tukĩenjwo ndarĩ mũirĩtu no nginya tũgakĩenda gũkĩgemagi ũguo no rĩu ndũngĩgemia ndũngĩenda rĩu ũraiga atĩrĩrĩ ndingĩhota ngundũre nguo ĩno ndigakĩhũrwo ngundĩkĩte nĩkĩ ũrakundĩkĩte rĩkĩ nĩ rĩrĩ nĩ kũraihu ĩrĩ ndaihu mũno wa gĩthomo kĩrĩa kĩa nguo ndaihu aca mũndũ wanjĩtĩire o ũguo ndĩ wa gĩthomo kĩa nguo ndaihu ngoragwo AC harĩa Raitheri wĩ wa AIC kana ACK ACK to AC nĩyo AC by the way yetagwo AC tene nĩ ũndũ ũgwe nĩramenya ũrĩa ragweta gĩtũintroduce rĩu rĩ tũkige tũkĩrĩ ũkendaga twarie nake na thimũ yaku nĩ tũkwaria nake oro rĩu Karitũ tũkwaria rĩu we nĩwe mamu wa Karitũ mamu wa Julius Mũritũ ndakũria Karitũ twathomaga nake Karitũ no athomete na Kahũni ona Kahũni twathoma ona Kahũni nĩ agũka gũtũgeithia ndagĩka ĩngĩ gũkũ arĩ haha ehoragĩra o nyũmba arĩ gũkũ nyũmba ĩno nyakuma ndagĩkora hau nyitũnyuma na kũu Kairi nĩ tokĩte tũkĩaga gũgũkora hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ rĩrĩ thiagĩthiĩte kũrora ũrĩa hiangĩte ũguo haha gũita gĩkora ngĩrwo nĩ akũrire rĩu nĩwe mamu wa Karitũ na Kahũni na gũkũ nĩkuo gwa Karitũ nĩkuo gwa Kahũni na we nĩwe mamu wao na waigua tũrĩte athomete kanitha haha Gaitheri ona hĩndĩ ĩyo ndorikire haha ngĩtana haha bara ndiũria Karitũ na mũtikanduĩre ndauga nĩ anake arĩa metũtũraga na Karitũ tondũ ndetanire tondũ haha harĩ hĩndĩ ngĩhetanĩtwo tũthaa tũtarĩ twega ngĩmwĩra Karitũ mũkamuona o rũciũ arĩa mũthia o ũguo ngĩmera mũndũ etanaga mũthenya ti ũtukũ rĩu ndetana-rĩ ndaiguire ndũkangie aca ndamerire ũguo nĩ rĩrĩ nĩyo tondũ nĩtũkagĩra haha ũguo nĩyo okay no ndakendire mũno ndiarĩ na ũru na ndakenire mũno atĩrĩrĩ acio metũtũraga nake rĩu rĩ gũkũ nĩ gwa Karitũ tũmũnengere o twaĩ kũnengera kĩndũ-rĩ ũkaingĩria kana ũkaigĩrĩra hau ũguo wĩna gakunia ga kũigĩrĩra handũ Taraka handũ ũngĩkĩigĩrĩra nĩ ũrĩcoka ũcikũnje iga Kahũni arĩ o gũkũ Kahũni ũrelaxete hau yorere mwana itũ haya hatirĩ thĩna ũkoro ũguo nĩ ngũkuonia girĩra kĩu gĩkĩ girĩra gĩtĩ kĩu nĩ tũgũkũbangĩra rĩrĩ tirĩ thĩna rĩu rĩ haha kamũga tũnyita haha harĩ indo harĩ cukari nginya gacukari amen amen harĩ ona cukari harĩ ũngĩ harĩ na maguta ma haha ũguo ma kũrĩa he ngũnyitĩra ici harĩ na ũgacigĩrĩra handũ harĩ na rĩrĩ harĩ na mboga harĩ na kanona no tũgũcicokio haha harĩ na kamũtu ka ngano haha wa Karitũ harĩ na wa ngima haha wa Karitũ nĩ ũrugaga mĩgate icio ingĩ nĩ ithirĩte ũka tiga gwetha ũka atirĩ na thĩna ke tũbange o haha handũ hega ũrĩrutanagio kahora no itiakĩirwo ũka Karitũ nĩwe watwĩra akĩhota kũiywo
Ruga migate. Nĩ ndugaga na. Ndarĩ no ngĩruge. Ndarĩ ngĩruga nĩ gũti. Ũcio ndũgũgĩkĩra hau ũguo. Ĩni. Nginya tũkarati twa kũruga kamucere. Nĩtimwathani. Ngai waku mũhoyaga na goka na ihenya atĩa? Ngai waku ndaikaraga. Aca. Nginya ngũngũru. Na thabuni na cumbĩ na mũtũngi haha. Icio nĩ gũcingĩria ũguo. Ũyũ mũcere karĩ ũrĩa ũyũ kakĩrĩ ũrĩa wa goro mũno ũyũ. Ĩte ti kamũcere ka mbicũri kau. Ĩni. Nĩ Ngai. Rĩu njoya njingĩrĩtie. Ingĩria. No ingĩrie. Ngũingĩrĩria rĩ niĩ. Hawoni. Ici ci haha. ci haha. Tũtithiĩte. Aragũtigĩrĩte no andũ a mbeca ũtige ngatho. Mũndũ eraga mũndũ wathiĩ. Mũndũ nĩ igacokie ngatho ndi. Yeni. Ũguo ngĩrauga emeni. Kahũni. Rĩu gũkũ nĩkuo mũikaraga. Ndũgĩũka ũkĩngeithie. Ararĩ kũmenya. Ĩni. Kora kiuga atĩ arabunjo. Atĩrĩrĩ. Indo nĩ wanengerire mũkũrũ icio ingĩ ciothe. Kĩrĩa ithuĩ twarĩ na kĩrĩa na mũgate. Ũcio ndakorire arĩte na ngĩkiuga gũtirĩ na thĩna. Wakorire arĩte wothe? Ndakorire arĩte. Akĩiyũka wota wothe. Ũguo nĩ njaũ rĩtinaitĩka. Kahũni twathomaga nake. Ũyũ. Nĩ ũyũ ithe tigwo Kahũni. Na Karitũ wao. Karitũ nĩwe twarĩ hamwe Kahũni arĩ thutha kidogo. Kahũni nĩ warĩ gũciarwo. Kahũni aciarĩtwo mwaka ũrĩkũ? Ndĩririkana rĩu no menyire kĩrĩa thiti nyamũ kĩrĩa iratathi. Kuhĩrĩria haha ũguo maitũ. Iratathi rĩa ũhiki nĩrĩo rĩrĩa maciarirwo. Kawekire ũhiki? Ĩni gaitheri. We nĩ wĩkĩte ũhiki? Ĩni wa kanitha. Haiya, nĩ mwarũgamĩrĩirwo nũ? Nĩ wa Ndungu. Haiya, no ũyũ ndarĩ mũciare. Arĩ mũciare. Ko ũtarũgamĩrĩire ũhiki we. Ũyũ rĩ. Arũgamĩrĩirwo nĩ andũ angĩ. We ndwarũgamĩrĩire ũhiki Kahũni. Indo iria ũrĩkĩre hau thĩinĩ nĩ ũgũkĩnina. Atĩrĩrĩ. Kĩndũ nĩ ngũgũikia hatirĩ thĩna. No nginyagia ndĩgũikia kanyamũ. We nawe nĩ ũthingataga mũthuri ũyũ mũno. Ũngĩratĩĩa ũrĩa wĩkĩirwo. No ti ũrĩa ũtekĩirwo atige. Ĩno nguo ngũrire. Ũyũ mũbuto kaĩ wĩ mũtarũku we Kahũni we. Ana nguo ciake haha. Na rĩu Tĩ mwĩndũgũ no ũyũ? gwĩkĩra ũyũ rĩ mũbuto gwĩkĩra ũyũ nĩ njĩra njũru mĩbuto yake yothe ndona cinjia rĩ tareke ndwone mũbuto nĩkĩ weka arĩ naguo ũgĩũka na mũgate rĩ ũgũkĩte na kamũbuto he kamũbuto gũkire hau ona ino ndĩmwetheire ũrakĩaga gwĩkĩra Kahũni ũrĩa mwega nĩkĩ arauga ndangĩkĩra arũgama hatũrwo mbica nawe Mũndũ marĩ classmate mwena ũyũ ũngĩ rũgama haha mwena ũyũ Kahũni tũcoke horere uone atĩrĩrĩ rĩu ũikara atĩa nĩ gũkĩagĩra Oya kũrwo mbica nĩkĩ rĩu nĩwe mamu wa Karitũ no nĩwe Kahũni nĩwe mũnini no nĩ makĩrĩa airĩtu angĩ makĩhikĩte nakĩiguire magĩka atĩ nĩ ngũkĩendaga mamu wa Karitũ akĩmenya rĩrĩ Karitũ akĩrĩ okuo wega na ndakĩohirwo na nĩ tũkũhũra thimũ na kũu mwaranĩrie nake rĩu rĩ mwanake waku anyitwo waiguire atĩa rĩu tondũ nĩ waiguire ũhoro ũcio rĩu nani ndambata haha ndamwaga rĩ ndagĩcokire ngĩũka ngĩhurũka
Uga tondu gutire mundu utahitagia ri kana kumuteithia uria guthianga. Na kuratuika gwatuikite ati ni anyitwo na bangi. We ni wikaritu ni anyua bangi. Riu thi ndakiagirite ndagutiga hihi. Mbere ni aranyua bangi. Hindi yo ni anyuaga ni undu wa kuheneririo ni anake. Ima muciari no muciari. Riu ni ahenagirio ni anake akanyua. Igwikaga ni. Riu ri. Kwadaga horo bisani. Asa no turaragi. Riu ri. No ya benkare. Nituthi na mbere Karitu ri. Karitu waku ri. No wathire kumurora borithi. Hindi ari ha borithi. Ngikora ni athire. Na ngikora ni kuhinge hatiri mundu onau. No wacokire ukigua uria gwathie. Riu ri akuigua ri. Kuigua ni ndaigire ni ahona. Ndakigua ni ahona ri. Rugama mwena uyu Karitu haho. Kahuni. Kahuni, rugama mwena uyu. Ngirwo ndena uru. Na kiuria ati ni mundu umwe atiri na kuigua ri. Ni uraigua king'ara. Ndoi yakinyuaga thigara. Ugasa. Kikimenya mundu wakwa no kuona ni akihonire. Aigua kiuge sawa. Akiuga sawa. Riu uyu Jimmy uyu ni wathire wa murutire borithi uyu. Ni nderirwo na ngiuga ni wega. Agirite muno. Riu auga ikindu aranyua. Uromuona. Riu angitiga ri ni akurehe mukiria guku atige gute muci. Oni hikanitie. Ndahikanitie tari ahikanie. No wende ahikanie. No njae kwenda. Ikaudi uyu no wende ahikanie. Gutire itangienda. Handu ha gute mugunda to uyu. Mugunda ni mwega muno. Riu Karitu ri. Hari andu marenda kumwakira manyitanite na irie. Amwe ni customers itu a kambuni itagwo Promito. Na ni marenda kumwakira. Ni arahingũrĩirwo account. Kwa Promito ri wambagĩrĩria kũhingũra account. Wahingũra account ri ugacoka ri tugoka gucera muci kuona haria tungiaka. Tugacoka ri tukona niki tukambĩrĩria mwako. Riu Karitu ni arahingũrĩirwo account. Kwa Promito ni twakagira andu manyumba matiganite ma ngorofa 4 ma ngorofa 3 nyumbani ona teno yaku. Riu ri Karitu ri riu ni hatu kumwakira. Karitu ihare. Handu tuku. Hare haheire ri. Niho hangĩthũkĩra. No ho angiakirwo. Uyu kahuni ikaraga ku uyu. Uyu. Kwakoragwo. Riu haha ri teno ya Karitu ri. Ni akigire tujo. Riu ngiona atiri tondu hari na indo ciake ri. Ndahingũra gũkũhĩtana. Karitu na kahuni matihotanaga. Ai. Ngoigia kindu orera kahuni. Aborera kahuni. Riu uyu kahuni ikaraga hau ari. Riu nyamu iyo ri atiria miwa. Riu mahota guikara makinegenanagia na ndingienda. Na ukahuni na kahuni ndio. Nyumba ya kahuni iko. Ino. Ndĩrona atĩrĩ nyũmba ĩyo rĩ mũndũ ũrĩ na indo ciake rĩ agacikora ũrĩa atigire Karitu. Noguo na ndio nĩ kĩhoto. Nĩkĩo tũtigũthira ngĩhũrwo. Nĩ kĩhoto tondũ rĩ. Rĩu no njĩrire atĩrĩ ũrehe thimũ njariĩ. Kendore na mboro rĩu nĩ ndaikirio. Wega mũno. Ne hindi heo namba niyo ngwitagia hare ya kwaria na uria tungiaka riri twake nyumba ya Karitu na kahuni niuke uka riri niyo kwariria ndi haha ni weka utohenga haria Riu ici nĩ ndũ ici. Aikaraga kũ rĩu rĩrĩa arĩ gũkũ. Arĩ gũkũ rĩ makũikara na mwanake ũyũ wako. Uguo ungienda makĩrwo mũndũ kando mũndũ akona karumu gake. Erigĩrĩtie.
O mundu erigerie nigetha riu iri tigu iri yaku. Yeni. Na maguru gitanda na mukondoro. Ona ni ukwenda mukondoro. O ni. Oh, ngururu. Riu Karitu ni agite na arata ingi muno. Na arata acio nio matutuma guku. Ugura igua Promito. Promito ati tubwethere ragiro tu bwethere bwethere Karitu. etherwo ungienda etherwo hana atia Riu ri riu wathie haria guthii nduguthie icio maigo gai ore mundu utari wa biribiri mundu muthingu wiritu wa Karitha yeni akorwo na ciana kana atari mwethere wa kana kamwe uria aronete ri ari na ciana 6 aca ndukwenda 6 ni nyingi tondu igua makirikanira atiriri ena ciana 6 ondikia ni gutukanirwo ri nie mwene thamwetheire ni rwa mwethera ni thamwetheire tene na muiritu akiuga ni aguka riu Karitu ri tondu wa ira iko icio ri ndakwenda mundu uri na mwana riu ndagika ino tu muramwita ni muthuri akwenda mundu uri na kana kau kamwe wi handu uyu mwe wina kana kau tungiariria atiriri riu nani ndori ndikiamba gukikwira tondu riu kuria ndiraikara ndirathi uyu ndakwenda mundu wa haha hakuhi akwenda mundu muthuri ta mundu wa haha ni gukurehe thira kenguthererie haha hakuhi ndoi mundu ni akuringirwo mundu ahana uguo riria ahana uguo kwirwo atiriri nana Karitu eka tamacio nyakuheo mundu waku ni akuheo horo muno yeni wendaga mundu akakinyukia ikinya yeni Jimmy ni ungiatariria mamu wa Karitu hihi Promito ni kimwikaga riu kia gutaririe Promito niki nigetha amenye nginyagia andu acio marakira mundu gwitwo Karitu ri mokite na njira ihana atia acio ri marenda gwa turanyitanira nao gwakira Karitu riu acio ri tondu ni muiritu witu wa njira ri ati muiritu witu wa njira airitu acio ni mariuka akwa na riu mwanake wake ri uria witagwo Gikonyo to uyu ri anjira atiriri o kahuri etagwo Gikonyo yake ni gutuo tondu baba ari mukeni muno no cio ngi nake no gutuo riu anjira atiriri itoru mina ndakwenda guthererio horo inukire tathereirie anjira riu eri majiri ni urona ni andu guikara na nyumba iri hau ni aroneka ni harakia gikinuka gikinya riu ndamuria atiriri bacio kwendiraga ni maroka ri magoka gwika atia githii akura ni urakirwo koguo horo ri ukuhetwo no igua no nyinari narehe nduma ndanathereria ndanakuheo horo riu reke ngikuheo horo riu horo riu thirikari ngwethere stadi turutaga wira na kambuni etagwo Promito na Promito tauga Promito njigwe no anyita Promito wanyita na ithuĩ nĩ gwaka twakaga rĩu woka gwitũ rĩ twambaga tũgakũhingũrĩra akaunti twakũhingũrĩra akaunti rĩ ũhingũragwo na ciringi 30,000 ũgacoka rĩu ũgatũtwara kũrĩa ũrenda gwakĩrwo na nyũmba ĩrĩa ũrenda gwĩka atĩa gwakĩrwo tugathiĩ tukona riu toguo tukite guku gwaku ugatwira urenda gwakirwo ta haha na ithuĩ tukarũthĩrĩria kĩrĩa ũrenda gwakĩrwo tugakwĩra atĩrĩrĩ wethe gĩcunjĩ kĩa 30 kia mbeca iria cia gwaka mũciĩ ũcio na ithuĩ tugakuhe gĩcunjĩ kĩa 70 ũkarĩhaga kahora no rĩu cia Karitu rĩ cia Karitu nĩ andũ maramũhe gĩcunjĩ kĩa 3 nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha amenye rĩu ũrĩa tũgũkĩhota gũgĩaka nĩ ahota kuga Promito
Ndio ajira ajigo. Yakiuga. Promito de hota kuga promito. Na hota kuga promito. Na amwira uhoro wigie promito. Na uria mundu ahinguraga account. Ndamwira riu nikio mundu ucoka guka kuona ni kwarenda gwakirwo. Ha ti handu hangi. Riu mbica ino twina we no ri riu irenda kuonania haria karitwe gwakirwo. Nikio i haha. Na riu ri andu ndu megukiona ni turagukorire mucii. Na uratunyita ugeni. Ndukigeithie tera andu no amageithia. Ni ndamugeithia. Marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Oni. Ni ngĩtagwo Mĩrĩ. Nĩ ũramũigua kahari? Nĩ ũraigua. Nĩ yaku wĩtagwo Mĩrĩ? Ngĩtagwo Mĩrĩ wa Ngare wa Mũkuni. Wa Mũkuni. Nĩwe mũthuri. Nĩ mũhonoku ũyũ Mĩrĩ tũraria nake? Ũyũ? Ũyũ nĩ mũhonoku. Ekũhonoka mwaka ũrĩkũ? Ndangĩhonoka rĩngĩ nĩ ahonokire. Ndagũtinda akĩhonoka. Niĩ ngĩrĩ mũhonoku. Rĩu Mĩrĩ ũyũ rĩ, ena ciana cigana? Mĩrĩ ũyũ? Ũyũ Karitũ. Ena Karitũ. Mũrĩa na airĩtu aciakwa. Rĩu nĩ airĩtu aigana? Nĩ atatũ. Na rĩu plus rĩu Kahũni. Rĩu rĩ, ũrĩa ũtũmĩte tũke gũkũ rĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Karitũ. Karitũ nĩ mwana waku wa kaigana? Rĩu rĩu nĩ anake erĩ, rĩu ndirĩ na anake angĩ. Rĩu rĩ, Karitũ nĩ mwana waku wa kaigana? Ũcio nĩwe mũkũrũ kũrĩ airĩtu. Nĩwe mũkũrũ kũrĩ airĩtu. Rĩu gĩtũmi gĩa tũke gũkũ rĩ, Karitũ nĩ anyitirwo nĩ borithi na Jimmy agĩthiĩ akĩmũruta thero. Na amũruta thero rĩ, rĩu Karitũ rĩu ndakĩgĩte arata aingĩ mũno. Arata acio nĩo matũtũmĩte gũkũ. Nĩ wamageithia? Ta mageithio mere nĩwe nyina wa Karitũ. Amwe no makuoneire harĩa gĩcicio-inĩ. No makuoneire harĩa. Ta mageithio wameka ũguo rĩ, nĩ mekũmenya. Ũmageithia arĩa me Amerika, arĩa me kũrĩa thĩ ndũigua Amerika. Nĩ ũrathiĩ Amerika? Nĩ ũragũthiagwo? No wenda gũthiĩ? Ndĩhota gũthiĩ na kũu. Ndũngĩenda? Amerika twathiaga twĩ ciana tũrĩ airĩtu. Rĩu ndũngĩenda gũthiĩ Amerika? Ndingĩhota rĩu. Nĩkĩ? Karĩ kũ watũrĩirwo Mindira? Harĩ gathĩna kangĩaga ka ngari gũtahĩka. Kũhiga ti wega. To ũgĩthire ũthiĩ ũtarĩte? Ndikoragwo ndĩte. Ũtahĩka kĩndũ ũtarĩte? Thĩna ũcio nĩ wathindere. Ndingĩenda ningĩ kwĩrĩra thĩna ũngĩ. Rĩu wĩna mĩaka igana? Mĩaka ndiririkana tondũ rĩrĩ ngũrire ririkanagwo harĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa... Nĩ ũkinyĩtie igana rĩa 50? Ibuku rĩu rĩa kĩrĩa rĩa ũhiki. Igana rĩa 50 nĩ ũkinyĩtie? Kaĩ ũhiki wĩkĩte rĩ? Ũhiki nĩ kahinda karaihu, nĩ tene aciari hĩndĩ ĩyo marĩ ho. Nĩ tene. Nĩ tene. Rĩu rĩ njĩra atĩrĩ. Twarie na Karitũ. Nĩguo tũgacererwo rĩ. Ũyũ haha ndĩrenda mũhũrĩre, reke tũmũhũrĩre. Tũrie Karitũ. Hello, Mũthaura? Ako wapi Karitũ? Haya. Karitũ? Ũhoro waku? Kũhana atĩa? Abaria na mũkũrũ nĩ arenda gũkũgeithia twĩna mũkũrũ haha. Aria nĩ agũkũigua. Mũgeithie. Mũgeithie. Hello. Nĩ kwega Karitũ? Nĩ niĩ ndauga ũgeithio ĩ. Marĩ haha harĩa maugire nĩ magũgwakĩra. Marĩ haha harĩa maugire nĩ magũgwakĩra ĩ. Ndaigua mĩtũ mũno, ndũgĩikairio wega. Ndũgũkĩgeithia ciangĩ. Ĩni. We Karitũ. Ũhoro waku? Maũndũ maikarĩte atĩa kũu? Amba ũtige mathĩ-rĩ. Nĩ tuoka kũmũcerera. Na tuoka kũmũcerera-rĩ, nĩ tũkũmũreheire kamũtu karĩa wĩigĩte tũmũrehere. Rĩu-rĩ, maitũ arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wega wĩna kũu ũguo-ĩ, ũngĩetha mũirĩtu ũke nake ũhikanie. Na arauga atĩrĩrĩ,
Wethe no ngoro ina kairitu kamwe we horo cio ni urawenda. We Karitu. We mwega. Akuikaria ndaraigua. Riu ri. Tuguko kwanyu mucie. Tukire kuona haria twakwirie ni tuka kuona. Rotoi. Atervao. Ate mabati matigeke atia? Eure. Aroria atiriri. Halo? Haya. No Karitu ndari na uru. Turari nake. Naga kumutaria tukwire atiriri. Karitu kuu athiete ri. Athiete kundu gwitagwo rehab. Na rehab ni kundu andu mathiaga guthondekwo aria marakinyuite kanyamu. Na riu andari wika kwina andu angi kuu makoragwo na kautarakenio ni andu ya moka haha uguo to ndurenda kwaria me haha. Nithi na uru nao ni ndenda guthikiriria uhoro waku ndwe niwe muri na Karitu. Riu tafadhali nikei tumuhe kanyarie to ni ndiramwitigira. To tukimera mathia tumwehererei twehere tu. Tumera mathia hani. Herai tu tafadhali. Riu ni ndenda guthikiriria. Haya Kabiru gitindika hera yo kidogo ahota kwaria. Muru nenda kuyaria atari na andu. Ahota kuyaria wega. Atire the atari na andu. Atire thina. Ini. Ndeti wega tumuhe space. Ndigetha ngondora ria ambia gukenda. Ndarakenda bwi hau. Ndarakenda guti mundu enda kuigua kamaundu make ma thiini. Guti mundu enda kuigua. Tweherei tafadhali. Tweherei tu tumweherere. Tuthie mwena wa bara. Tumuondoke tu tafadhali. Eto maundu arenda kuga. Onaigua Karitu enda muthingate. Uhoro wa mutumia. O ndaka aringiririo kuringiririo. Tutigetikira te kuigua ate augage ate ndarenda tugetikira. Ona korwo ni wakana kamwe. Wakana kamwe. Oiga ndukwenda cio ithathatu. We hasa. Turagweta uguo tugokama riu ri. Uhanaga atiriri. Tondu hau ni kiri Mugukuyu. Andu acio igua makuga ni ataturi. Mundu hata gukorwo aumite na kwa mundu. Kungi. Riu ni ndakireherera thambi. Riu ni mundu uri tabite handu. O wajite handu atia? Handu riu ri. Utahikite. Utahikite mbere yo. Tondu ina ciana ithatu ndagikorwo ari na ithatu akorwo ndahikite. Imwe ni ciageire. No aikaikare ninge wone Karitu mundu akura. Akwenda mundu akura. Ikiuri ni atiriri. Tumwethere mundu wi kuria kwa Jaruo hena mundu Karitu kamona gatekota kwaria Gikuyu gatikahingico goka guku. Oka guku ni ari menya Gikuyu. Ona waru genge hena thina. Asa gutina thina. Tariu ri andu aria maramuonire tukiaria uhoro wake ri kuri na thungu maramwenda. Karitu airitu na ndio kana hau naho no handu ngienda muthungu muiritu die na thina au ni hoega muno riu muri aragia ate wa Karitu na muthungu kana ona hau ni hoega muno mundu tangiheo horo guku riu matire kiragia na muritu Karitu tuore njiguagira ndakora ndikunyita horo Karitu ri akwira uria kuhathie nyumba kwenderore naku Jimire ona reke tujimu tutari hinde muka site ni mwikaga atere muka site toguo tukite riu riria tuka site ta haha uguo ri taruta haha uguo ni tugutiga twathima tuone uria haigana na ni wona ni tuona space uria hahana na ni hekwenda gutherio ni tuka kurora ka ni hainamu ka ni handu hangi angika tuka kurora tiri ni muthemba uriku to ni ukumenya kwiti matiri mithemba mingi utiri wa guku ni uhana atia uyu koragwo uri uria
Riu ni red soil. Ura ni mutune. Ni uria mutune ni uria mwega. No riu gwe kundu ngithie gwe kundu ngithie ukore riu tiri ni wa cotton. Na riu cotton kumiaka ni koragwo ina thina muno. Kana uthie ukore kundu gukiri na muthanga. Kana uthie ukore ni ihiga. Riu ni uka nigetha tu estimate nigetha tugithie guthondeka nyamu iria twitaga BQ. Kuringana na haria mundu arakirwo ri aikorwo hena higa mbeca ni kuongerereka kana angikorwo tiri ti uria mwega ri mbeca ni iguthi iguru tondu ni mugugithondeka riu ri ndungigerekania mundu wi thiini wa red soil umugerekanie na mundu tari thiini wa red soil yati tuike ati mundu uyu urathondekerwo haha uguo na uyu riu ni muhuthu tondu riu haha no muthingi hao kana gutherio he gutherio no muthingi hao kahenjwo hathimwo nyumba iria ingiigana karitu na kahuni ya karitu ndio yaraugire arenda nginyagia ina kioro thiini na riu no igwa mamu wao ni auga iko na mutumia kioro thiini atia guo mutaririe kioro gakathirwo ta haha uguo nyatiga wagiwathi ndara kuhitithie awasa arigite rende ira kioro enda ugire enda kioro ina kioro thiini kioro gakathirwo ta haha ona ya kanyumba eno kioro giake tiari haha riu hau no aregana naho hau ni ndarega kioro gitigeke riu jibi ni ndi understand riri mbeca ici mwitagia 30% ngiri 30 nicio muhuthagira guka site kundu ta guku nicio tuhuthagira guka gwika site guthondekera document icio guthondekera mĩcoro ĩyo guthondekera mbica kiria gigwako na guka maita maria mothe tuguka hindi ĩyo ĩrakwo tondu menyage mwaka ũcio ũngĩkarĩkĩra nĩ tuguka maita ta 6 kana 10 ĩguka gu supervisor na gukororera na maundu macio mangĩ mothe no tutiritira twĩkwĩra atĩ ngari citũ nĩ irenda maguta ya guthie tuka tũrĩkĩrĩri mundu enda kora irora murango hinga icio ciothe nĩ cikuruta wĩra wa muthemba ũcio nigetha igũgatuĩka atĩ ciarũgamĩrĩra na tũkwenda gũcokeria mũtumia ũcio wĩtagwo Margaret ngatho mũno tondũ nĩ ũrahingũrĩire mũndũ ũgwĩtwo Karitũ account yake na tũranyitire mbeca cia mũndũ ũgwĩtwo Wachira na he mũtumia ũngĩ sorry nĩ ndariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩake ũramwĩkĩrĩire ciringi 15,000 wow that's beautiful na Buda nake ciringi 5,000 na ciakwa nĩ njĩkĩrĩte na rĩu wĩna ciaku nĩ wĩkĩrĩte na angĩ megũthiĩ mekĩrĩte rĩu nĩ tũkinyĩtie we mbeca ciĩkangĩrĩtwo nĩ ngũria wabici nĩ ta mbeca rĩu haha nĩ ngũria kuma kũhinga mũrango nĩ ngororaga rĩu ndũgĩtongire atarĩ ngai nĩ ngai nĩ wathani rĩu kĩrĩa itaramenya rĩ rĩu nĩkĩo tũgakorora ũguo nĩ ũndũ wa nginyagia access ya materials cikaingĩrĩra kũ nĩgetha rĩu tũkĩheana kũrĩ contractor ũmwe witũ ũrĩa ũgwaka nyũmba ĩno rĩu nake akorwo akĩmenya gũkũ nĩ kũ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩingĩra Promito ino nĩ wega kwĩyũria kĩũria kĩu mũndũ wothe ta rĩu wakĩigua mamu wa Karitũ na Karitũ nĩ makĩingĩra rĩ nĩ mũndũ wothe kuma ũrĩa ũrenda nyũmba cia ngoroba cia gũkomborithia nginyagia mũndũ ũrenda kanyũmba gake ga kũingĩra kana mũndũ ũrenda nyũmba ya ngoroba inya kana angĩkorwo ũrenda nyũmba ĩrĩa twĩtaga residential kana ũrenda nyũmba ng'ima nyũmba cia gũkomborithia gũtĩ mũndũ tangĩingĩra na ngũgĩra atĩrĩrĩ bwana Ngũgĩ no wambĩrĩrie oro pore pore nĩngwenda gũcokeria andũ nyonete mena ũgĩ mũingĩ mũno akwambĩrĩria gũsave o kahora kwambĩrĩria gũcoka mũndũ onogo ndarĩ na 30% onago ndarĩ na 30% ũkauga atĩrĩrĩ niĩ to nĩ njũĩ mwaka ũrĩa ndĩrenda onakorwo ndiũĩ biũ ndũngĩkĩnyihĩria mbeca ici rĩ ngwambĩrĩria gũikia o kĩrĩa ndĩrona wona ciakuhĩrĩria ndĩmwe ta rĩu kwĩ kũndũ tũraka Malindi mũthuri ũcio tũrakĩra kũndũ gũgwĩtwo Malindi rĩ ambĩrĩirie gũcokanĩrĩria mbeca ciake pore pore atwĩrie kũrĩa arutaga wĩra marĩhagwo every Friday ũguo allowance ciake we wona atũmĩrwo mbeca ciake no gũikia ikagia hĩndĩ araikia kũ ndagĩkia account-inĩ yake ya construction account so kũhingũrĩra account koguo ndoka gwa Promito kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhingũra account oka kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkũhingũrĩra account tũtingĩaria nayo tarĩ na account tondũ kũhana tarĩ mĩario ya bundi na mwaki na tugo tũrenda yũke kwĩna gĩthomo kwĩna professionalism kwĩna structures cia kũruta wĩra nĩ kĩndũ kĩa mbere tũkũhingũrĩra account nĩ mũthuri ũcio arathiria cokanĩrĩria tũramwakĩra Malindi kũndũ thĩinĩ mũno na ti Malindi haha ũguo nĩ kũndũ thĩinĩ mũno tũramwakĩra Malindi wa Karitũ nĩ Malindi no wenda gũthi Malindi no Mombatha nĩ ũĩ ndũcerete Mombatha rĩrĩa warĩ mũirĩtu ti rĩu tene nĩ waceraga nĩ ta kwa aracera rĩu na idia menyaga nĩ baba wathiaga akanjeria na kũu
Ogathi kwiyonana naku. Riu turamwakira Malindi. Kundu thiini muno. Akiri kuma Malindi town ni uguthie kindu ta kilomita 80 na ku thiini. Na mbiriirie gucave oro kahora. Riu nyumba ire turamwakira tondu ni araka nyumba nene ratwirire ni kuritaya ararita akoragwo thi cia nja. Na riu ni arenda gukora kamucii rindi. Na kuu ni kuo gukiri kwao ni kuo akigurite. Kundu thiini. Na by the way araka na interlocking blocks. Kuma na kuu no kimenye cigu macini iguthie na ithondekerwo na kuu. Aracokaniririe kahora. Account yake gucoka kuruthiriria ri ena makiria ma milioni 2 iria coka tone nyumba nene nake arenda gwaka na yu ni agwakirwo na ni akurikirio tariu maitu no wende gwakirwo no kanyumba no wende guikara kanyumba kahiga yeni akatakire uwe wina mbeca cigana oni riu mukwamba mwakirwo wana nyumba yake yahinge na mahitia yari ambao tugika uguo ari na gukukienda kaiki bebe ni twahandite teni riu ahagiraga theri ri ni kumwita twamwitire nyumba yake iri ikihia uguo nake we ndamenyire ni ahire ndamenyire agiuka nyumba mwaki wageririe gutharwo kira ukirema we ni mwaki wari oro ni muru muno ni thina munene ucio riu ndahotire gucoka kwiyakira hindi ingi ukaritu ndahotire arutaga wira uriku riu uko ni matinda araturia handa guku kienda ndarutite wira na njogu na thara ona kuma thigara wake ni waigu Kagai no ni atwira Kagai ari o guku uriku he mundu eta Kagai ai ndirakura ni muhungu tuko wake ani ni ndi maigataga guku ndaitire mundu etagwo Kagai augaga ngano wa tata we ngano wa mama we to ni arigite atiriri ni arigite ni kwenda Kagai akahuni maigatwo guku ukire Kagai guku nika huni guku na kuma ri ikaraga guku na hindi wathiagwo nake ni borithi gutire anake moka guku asa we wari kwa gikuo ni borithi ndakire haha o ndwerire borithi matigane nake riu ri ni maraigua erirwo ni anyitirwo na nyamu icio riu haha tuoka hakaritu riu site ino kuringana uguo mwamiona murona site ino ihana atia ino ni site njega ino ni site njega haha wona hatheri oro uguo maitu atuonia ri ino ni site igutha na jo mutaro ni undu wake no wende guku tukuirigire haha nigetha andu matigire gucuthia uguo kuiriga no nginya muirige wera mwera muguo guku gwakwa no nginya hairigo riu ri tarathikiriria ku atiriri manyongerere mbeca cia no igwa mukuru ni auga nyenda umere manyongerere mbeca cia kuiriga ito mukuru ni auga no nginyagia gukirigwo oiga ni ukwenda kuirigwo eni ikimere makinyongere tubeca twari taikira riwe gari kumutaria tumwire ati tukire kuona site ya mundu gwitwo Manikarito kuria tukumwakira na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu andu aria makoretwo makiro o no mamu wa Karito ahonokire tene na iganda ngihonoka hindi ingi ngihonoka ringi ndakihonokirie tene na nduri wagwa kuma hindi iyo ni wete Nachokire gukuri tondu tukwenda kuona uria guikarite tukire kwa honoki sister ndagwite ari oho na maundu make ni mathiite uri wega kanitha ni ndigikoragwo ni uthia kanitha ni thia kanitha wiriga ri haya nditeraga kanitha no amukagira giathi giathi abotigane na ndigana nakio ni twendaga cio mambe marie mundu ni arire arigwa ni arihota kuria we nduri rahota kuria uri kiathiri kia gutariria hanini kiria uri mundu monoku mundu eririte mehia make
na agacoka agacirira nakio gucenjia mithire yake na ndari na ucuke na ni akete hiku wa kanitha endaga riri akamba kahurira no riri ukahora gitire kundu githiete ngukwiraga atiri riu ima handu ha kuriganirwo karito na kenda kwirikio ndo karito ndangimenya mubaga atiri nigetha ndukariganirwo hau igetie ngumunyu haha ethe mundu mugunda uyu ri ndwari wa muwere ni wa ndongi na mugunda uyu handu ha kurari na muri hoi muringiririe riu kiuria ngukuria ri ni kugura ndigurite mbeca o mugunda uyu ona kiuria ngukuria ri ngukuria atiriri kiuria ro kimwe ri uraiga karitwa ahikanie niki utarenda kariu kahoni ahikanie no wende kahoni ahikanie ona atiriri kai mundu agicemaga mukaro ndikaritu tuwe mukuru okay ndigiri wethera kahoni tugakioneka ndamuira ani urakenda muno horo ucio ni urakenda aya no ndagukenda oguo tumuthingate riu ndingiona mundu unyumite na romi uguo taci nyongeni ndakura mugunda uyu ni mbeca nditire kuguo no wende ona hindi we gukoke na muhiki yeni ona tureciragia itungimubangira uhiki uke uhiki ari guo na ni arenjirwo ngonia mbica yake ni arenjirwo karitu yo athakarite guthakarari athakarite ona ndungiuga ni karitu uria uwi kengonia mbica yake haha ni arenjirwo kindu araigire ndahonokete we no ukamuhoera ahonoke ni ukamuhoera kuo ni ukamuhoera kengonia mbica yake haha uyu haha kenjwa haya thank you tukire guko nigetha tukione mucio uyu karitu no uyu no mwana ni uyu ucio na thakarite guthakara ucio njetwo riu tamuonie muhiki ucio nigetha oneke tamuonie muhiki ucio to muhiki ucio tuone kama maitu ni ekumuhitukia muhiki haha mararia nake kuria muno uyu hau thutha ni haha uguo hau thutha hau uyu uramwenja kengo keuke hau ucio muhiki ucio hana atia nyamu gura muhura waiga atia ni ucio ena mundu asa no amwendo nawe ona na mifuto no ria aranyita mundu waku wega hivi ni arethirwo iwe ni wikagira mifuto oni no gawa ndikoma ndio wikagira ugikoma no ria mundu waku ahuru athakara ni mega ucio muhiki ni amurora wega ndirona no gwikenera kugo mwanake waku nona ni acenjetie riu ni mwega ndiguku ari ni thibitari ni guthondekwa arathondekwo nigetha uhoro ucio uthiri agoke mwanake mwega ona nikio ndirituigwa ngiuga atiriri to tumubangire uhiki wi goko uhiki ndiraiguite atiriri wiguite atia ucio ri urajira gatukuhenera heni tia oriria kiuria atiriri karitu ni urang'ara kiuga aca horo wi muhe gacimairu waigua horo ucio ndirang'ara ndaigua horo ucio tungiri mũru tũngĩmenya mũndũ wakwa nĩ atigĩte gĩko riu ngienda tumwire atia riu ta tumwire atia tukamwona Juma kwenda tukamutware ndumiriri iriko mutware ngeithi na mumwire atarie mũndũ
acarie mundu Oh, nyambe jethe ngurie mundu kiuria na ndukarakare nduria ango kurakara aca we no wende mundu uraigua ni wendirenda muno rigatiriri waku uriku onayo gitie guikara wi iki we ni ndahikirio ni ndikuhikare wagutirithio kuru aca na riu na toru mandiko ni makuhete rundari ndiraririra ucio wakwa ni warikire Jimmy ndo tuge horo-ino customer promito tukona kumucokeria ngatho ukumera atia customer promito ngwenda kumacokeria ngatho ni tondu wa gwitikira kunyitanira na ithue muno na gutwihokera tumwakire kundu gutiganite na aria murathi na mbere na gu save na aria tumwikirite 30% na aria turakira na aria turahe manyumba kuria turikitie aria mwina cia please mwitikire guka gutonia migunda yanyu na cia kuria ituri tukwira no gutuhurira thimu 0729506506 0729506506 ni urathie Germany mututhie na mamu akaritu Germany titi tugacere nae kuria Germany wionere muthungu ndahikirio guku ndikara ri kau gakwa ndoria gatiko gare gatiko riri andu akuria Germany ni ngukorwo ngimucerera na ndiraugire ni tukuikia itinerary uria thiku iria tugakorwo tugicera ku na bodi ni rahitukiria kindu kimwe wona twacera kuria mundu uria tugucemania nake na tuhurwo kabica uguo tuhuritwo na wakaritu na tuhurwo uguo kabica ni tukamuhe discount ya project yake ya ciringi 100 tere turari nayo Easter fata ni tuhurwo kabica wona twahurwo kabica nake oro uguo project iria we andika akamenya ari na kindu we nuku ni ukorwo gitungana andu akuria diaspora nigumu itinerary nigetha tucemanie oro uguo andu akuria Germany na ni turecira ni tuku extend tondu andu akuria Norway ni maroragia kana tuguthie kwao andu akuria France twari na mucemanio nao Sunday thiini wa nyamu ira itagwo ya Zoom wa riera-ini na ni moragia kana turathie kwao ngwicia ni tuku extend tondu riu Germany na France na Norway na Sweden mario hau uguo na ni wega na kumera atiri ikorwo mwiku muraturera moja ya bururi na mwigikundi no mwende promito moke mamucerere we are going to come there na guteka advantage na tugoka noyo na discount iyo one muthungu na akarito akorwo ni ukenda muthungu kuria akaito no geithirie muthungu ndangĩka aikire ni ndahikire gũkũ kwamba rĩa njomo kamwana kau ndĩrahora atĩrĩ nĩgekũgĩa mũndũ andũ akuria Belgium ni mwarego ni wakarito arauga we no amugeithirie ndakwenda maũndũ mangĩ ndakwenda maũndũ mangĩ so na ni tukumuhe itinerary itu uria tugakorwo tugicera ni tukumuikiria na thimu no uhure thimu gwitu uke urie exactly icera riu rigukorwo rihana atia tucemanie na ku aria angi tukimutaragiria hakuhi uria kuhana na uria turabanga gwika na maundu ma muthemba to ni tondu wa project ino turambiriria ya Mr. Karito rihi ni tondu wa account ri hinguritwo kwa promito hi mundu ngienda gukinya guikia kindu thiini wa account yo angika atia no kuhura thimu uhure thimu 0729506506 ugio urenda kuheo account ya Karito kana urenda guikia kindu githia account ni ya Karito o andu aria ukwaria nao kana ni ukwaria nani kana ni andu aria turutaga nao wira ukwaria nao othe ri ni gwikirwo uguo na njokerie ngatho muno acio muthiete na mbere gutuma mbeca cia Karito na cia mamu wa Karito cia kumwakira haha ni turona ni tugwaka nyumba ta ya rumuta igire nigetha kahuni agie gwake na Karito agie gwake na gwa Karito gukorwo gwikwararie nigetha ni undu uguo mathi araugweta andu angihikaniria agie mundu nawe ungikorwo ni uretha mundu ni wega ukigweta oro uguo tondu riu ri wa Karito aratwira haha tugerie gwethera Karito mundu ungikorwo ni urenda mundu twina mundu na mundu ucio ri mumui na mundu ucio ri mumui na andu aingi maramwiririria ro kuria mitandao-ini muhurire ngugi thimu atiriga atia mundu ekaga uguo riria ari mwithiri riria cangacangaga tondu akurana kona mwene atiguo riu ethe riu riu ndungiona mwene ni ndikwenda
Wenda wa hau. Thank you. Muge na ni wega twikare tugiteithania hau nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira. Na no njaririe by the way kurehe nundu kwenda kwariria. Kwina andu mahoyaga namba yaku na ndi maheaga bara mekwenda kwariria hamwe nawe. Namba yako ya thimu ni 0710281552. 0710281552. Thina namba uko tugika project ino na mara mothe tukota gwika nigetha muciu tuike wa kwagirira. That's for sure. Ni twakena muno ni tondu wa gukuona. Ta geithia andu me America hario mere ni wakena. Mageithio mere no wakena. Ni ndakena. Ni uhoyaga? Oni. We. Ndugituhoere turikie. No hoere Karitu no hoere acio me America no hoere Karitu agia mutumia. Tuhoya. Hoya. Wa Karitu. No kile andu maute ngobia. Aboki ngobia. Hoya turikie. Na mbere gute mena ngobia ciongo. Hena ungi haria Karitu ungi. Ko. Ucio tigana nake. Hoya. Rege mwathani twagucokeria ngatho nundu wa gikaro giki giakwa Jehova. Ona mokire mwathani mateithie Jehova. Ona Karitu tocio uratungatwo Jehova yuke muteithagia Jehova. Ihoya riu ndirahoya Ngai kanogia na mundu Jehova no nyoni ndakena Jehova. No riu ngiona ngiariuria Jehova. We nawe ni ukubanga mubango wake Jehova. Ona makiumagara Jehova. Hindira mangionana na Karitu Jehova. Magerie kumuteithia na njira keo Jehova. Na magithie na ngari ire magithie nayo Jehova. Umatongorie Jehova. Ni undu wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu mwathani witu. Amen. Na ni uthiomaga? Ni uthiomaga? Ngukiguite roho ta. Uthiomaga? Niki urega guthioma? Ndahoya uru. Uru ndahoya. Watu twarithia wega. Nitwagurekereria. Thank you. Thank you so much tukagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu twanite hamwe nawe. Ha ni tuka guku gwa Karitu. Na twina athuri mehana ni megutugithia maritwa itagwo atia? Amaretwa njitagwo James Kabiro wa Gikono. Ni chairman wa muhirigo wa Githare. Ni nugamirire itura riri. Hamaritwa magwitaga atia? Manjitaga John Maina wa Njuki. Na nini ithe wa Karitu munini. Na ni ndiracokia ngatho muno. Ni kuonia Karitu njira ya kumuteithia. Tondu twanageria twanaremwo. No Ngai amutumite muoko uguo ri. Ni ndirauga ni wega muno. Tondu ndona tarinyu muru wa aria maitu. Ni undu wa kundeithia. Mwanageria kumwira atige gutiga kunywa njohi. Riu rikire gatumuona ndimwite hena ndeto cikoretwo cikiario itura gwatuika atiriri ati mundu gwitwo Kahuni akomagorire wa nyina. Ni kwako. Hii wewe itaide wao ni wageria kukania Kahuni gukomorire wa nyina. Ona tukarua. Ona tukarua bara. Nginya nyina karakara. Riu ngakiona ni ta ndirahitia. Riu ngakimwira reke gikari we tone ngona ona twakirwo nake ri. Riu nyine ni akwamba kunjurira. Tunona niona ta ndetho ya mwana uriku ucio. Riu ngakira Ngai no akimuteithia na njira ya ngimuteithia nayo. Hiwe wanaigua ndeto icio ciige mwanake ucio ukorwo ikomorire wa nyina? Muno ni ngoretwo ndi guku kuma hingo ria hanire ta igwa kiongo uru. Riu ni tukaga haha he mukuru uyu tukageria kumuruta nyumba iyo. Nake nyina agakirehe thina. Riu kwi handu twakinyire tugitigana uhoro ucio tondu nyina wa hura mwanake nyina agagukua uru. Riu tukiamba tugitigana uhoro ucio. No ni turawicirite ni turacoketio undu ucio meciria-ine. Ona turari tuthii kwa munene ira kwa wabici ya chief. No chief maratuika ni metwo ni DC kuria kiria-ine. Ara post phone nginya muthenya wa mandi. Nigo twicirie uria tungimeheraniria. No riu tondu ni tuona andu a wendi mwega ri tuona na nyu ni mugwika atia mugutu support. Hiyo na Julia atiriri kiuria riki no ukorwo makomaga na nyina. Riu ri ngwenda kuga atiriri gikuga atiriri andu mehumbagira muringiti umwe ri batimenanaga ndungimenya uhoro wao. Ndungimenya tondu andu acio kuri kiria maragia
utagikimenya we na kiu ni kia andu aya na riu ndungimenya mundu kiria gigutuma wahutithia mundu akanegena tondu akunegena nao kaigua ni anegena na njira ni akunegena na ni akurakara ona wakuhota kuga ndagacoka kwaria kana ndagacoka gukona riu ugakiona no murekere meke atia aikare maundu ta macio kuiguika ati mwanake marakoma na nyina thiini wa ni undu muritu muno na ukigwika undu ucio mwana warie ta andu aitura mwana warie ta andu aitura reke njuge tutire twakinyirwo ni uhoro ucio wa kwaria kana gucokanirira no kuonagia na meciria macio tondu ni tuturagwo ona atumia angi maneiba na ria angi marakehtuka no maigua uhoro ucio makaigua uri muru riu tutirakinyitwo ni kubanga mubango na ciamani haria muragiukiire ithuĩ no Ngai turauga ni wega ni kumuonekera na guka gututeithia tondu riu turageretie ukarema ona iritu anyina mari ndi mokite guku makauga ni makumuoya mamutware rihambuyo no matiekire uguo mathire makiriganirwo riu nona twagikirire uguo ota riu riria twakimuona na tuiguite ni kwanjaga tuonie ndiari haha ni kuigua ndaiguire mundu athire na ndi kuri hindi ingi anyitagwo ngathi kumurora kuria njera muno riu ndirakenda njoke kumenya kuria atwaritwo getha njoke ndithi kumurora ni njure chama ni wiguite uhoro ucio turakorwo tukiaria no no Godi akenda gukianirira muno ati mwanake uyu ni marakoma na nyina uriri we ni uiguite ndo iguite ni njue no kuratuka ni njue ni tuguka nigetha tuhote kumenya na tungiteithia na tungihota kuingia nigetha tumuteithie na tutiukinyitanira muno thank you mureri tukite hana athuri ni athuri toro ni baba wa Karitu na ni ageria gutuhe umwe wa utheri ria tukorwo tukienjera rugano no ni tukurwenjera na ni njue ni tuguteithĩrĩria haria tukuhota gukorwo tugithii thank you so much Ngai akurathime asante thank you